Mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka ithano kũratuĩka wĩgwatĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩũbangira gwaka thoko no na ĩkĩũbangagĩra kũratuĩka nĩ mũndũ ĩratunya ũrĩa wĩna maratathi mothe maronania atĩ nĩ wake. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa ngora akĩnjĩra atĩ mũgũnda wakwa nĩ ũbatarainie gwĩkwo ũndũ wa wananchi ona mũndũ ona ũmwe kuma kaunti na kuma itũra na ndũrĩte gũkũ mĩaka ĩyo yothe. Rĩu ngĩcoka kũigua atĩ kaunti atĩ mũgũnda ũyũ wa kaunti ndĩkũmaka makĩte tondũ hatirĩ handũ kaunti ĩroka thĩinĩ wa mũgũnda wakwa. Robert Njoroge aroiga onire matinga gwake mũgũnda na hau agĩthiĩ igoti-inĩ rĩa Thika na igoti rĩgĩathana mĩhang'o ya waki ũcio ĩrũgamio orĩo, no thirikari ya Kiambu ndĩigana gũtĩa watho ũcio. Igoti rĩgĩtũhe order na tũgĩserve legal officer wa kaunti Thika na legal officer tũtikĩũria gũthiĩte tondũ matirĩ matiga. Rĩu ndĩrakĩenda kuuga atĩrĩ ta mũgeria mwema magĩthiĩ na mbere atĩ mahetwo order nĩ igoti matige gwĩka ũguo mareka na mũgũnda wĩna mwene. Andũ a itũra nĩ mekĩrĩte wĩira atĩ nĩ monire gavana Waititu agĩthũrima mũgũnda ũyũ na akĩmerĩra atĩ nĩ wa mũingĩ na nĩkĩo oete ikinya rĩa kũmakĩra thoko. Kĩona kwĩna andũ mũgũnda kiuma mbucĩrĩ-inĩ gĩũkaga mũgũnda gĩkinya rĩngĩkora Waititu akiuga nĩ agũtũma itinga on Monday rĩambĩrĩrie gũcimba gũtuĩke thoko. Haya ndio ndagĩtũmire matigĩga mokire nĩokire Tuesday. Niĩ kinya ndĩ mũnyinyi ndakũrĩo gũkĩrwo atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ na tirĩa mbere tondũ na kwanahũranĩrwo harĩa, no rĩu rĩ haya arĩa maragĩtũraga me kũu, no rĩu naigua rĩu ndaigua atĩ nĩ witũ rĩu ithuĩ wĩ witũ. Oho ongereire mũgũnda ũyũ wananĩrĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na kuga nĩ wake, na ũguo akoria thirikari ya Kiambu gwathĩkĩra igoti na mambie cira. No njũririe governor kana arĩa me in charge matuonie evidence atĩ mũgũnda nĩ wa kaunti. Aroiga aikarĩte gũkũ makĩria ma mĩaka 26 na ũguo akahoya thirikari nene kũingĩrĩra na kũmũhe kĩhoto gĩake ta ũrĩa Taitũ ĩronania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.